magatheti-inĩ na tukimuramura magatheti na Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ twakwĩra tukorwo tukiaria ndeto cia itũra rĩtagwo Kasarani, twaria ndeto cia kũndũ gwĩtagwo Nairobi na twaria ndeto cia bũrũri wĩtagwo Kenya, na twakwĩra mũgeni witũ nĩ Mheshimiwa Mercy Wanjiko wa Gakuya uria wathurirwo rucine rwa tene nĩ makiri na makiri ma andũ a Kasarani na tigiti wa kiama kia Jubilee, na nowe akondira hitia mutumia uria wathurirwo ta mũmbunge thĩinĩ wa county ya Nairobi ĩrĩa ĩkoragwo na matũra ma mbunge 17. Twĩnake thĩinĩ wa studio nĩgetha tucire ndeto cia Kasarani iria Kamau wa Kang'ethe atangĩitherania mwĩroreri ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra namba itu ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Mheshimiwa Mercy Wanjiko wa Gakuya, geithĩka rucine na karibu sana Inooro TV. Ndageithĩka Kamau na ndacokeria Royal Media na Inooro TV nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka na makĩria mũno aikaria Kasarani kana andũ akwa arĩa matuĩkire kũhe kanya nduĩke wa kũmatungata makoragwo marĩ makiri maingĩ no tugaga Ngai agĩkũhe ũndũ kana agĩkũhe wĩra fulani akoragwo akũharĩrĩirie. Koguo ndĩ haha nĩ ũndũ wa andũ a Kasarani na ndaigua gweta kĩama kĩa Jubilee iyo yarĩ Jubilee season 1 rĩu tũrathiĩ Jubilee season 2. Koguo ndakena nĩ gũkorwo na inyuĩ kĩroko gĩkĩ. Karibu sana. Ndikane twahĩtia tukiuga Kasarani ĩrĩ makĩria ma andũ 700 arĩa othe makorwo nĩwe marorete igũrũ. Kasarani nĩ itũũra inene na nĩ wega tukaroraga kĩhumo kĩa ũndũ o wothe. Kasarani nĩ mwena ũrĩa watiganĩrĩirio kuma Embakasi na mwena ũrĩa ũngĩ warutirwo kuma Kasarani iria ciarĩ cia tene ciarĩ 8 na mũigana wa mũgũnda kana ũrĩa tuigana tukorwo twĩ quota ya Nairobi tondũ Nairobi nĩ 696 na Kasarani nĩ 146 na ngoragwo na sub county igĩrĩ ĩmwe ĩtagwo Njiro na ĩngĩ ĩtagwo Kasarani na population wise nĩ ta county ngima tondũ tukoragwo kuma between 750 na 800,000 tondũ andũ aingĩ arĩa marandandũka ukoraga mũndũ wothe arenda gũikũrũka mwena wa Kasarani bakora mũndũ nĩoka Mwiki nĩoka Rwai nĩoka Kamuru thĩ tukoragwo tuhutumĩte haha rũĩ rwa Osops tugakinya rũĩ rwa Athi River harĩa kũrũga Joska no tondũ Ngai akoragwo na hinya ndi complain tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ athuririe ũguo ona gũkorwo ndĩ mũtumia no ndĩ mũtumia Nairobi no kũringana ũrĩa siasa irathi atumia nĩ megũthi mongererekete. Na rĩu tondũ Kasarani ndinona tarĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrĩmagwo kahũa, macani, iria, matunda, andũ a gũkũ nĩkĩo mekaga Mheshimiwa nĩgetha makĩona ũboco wao? Kasarani maybe ndũĩ nĩ gũkorwo na ũrĩmi mũingĩ mũno ngoragwo na njũĩ ta 3-4 na nĩ kũrĩa kũrĩ njũĩ rĩu andũ mekwambia kũrora njũĩ ciĩna gĩko no Kasarani gũkorwo na ũrĩmi ũngiumĩra harĩa Rwai na mwena wa Mwiki ndũngiuga andũ matirĩmaga andũ nĩ marĩmaga na tũrahoya njũĩ icio nĩ irĩthera tondũ wathiĩ thoko nĩ ũkwenda gũkĩgũra indo iria ciagĩrĩire. Ko Kasarani nĩ tũkĩrĩmaga no tondũ Kasarani nĩ Nairobi nĩ gũkoragwo na mawĩra ngũrani na ona nĩ kũrĩa mawĩra ta bũrũri magĩte tondũ rĩu aikaria Kasarani ti atĩ nĩ kũndũ mĩgũnda-inĩ nĩ andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra iganda-inĩ maofici-inĩ anake aitũ nĩ mathomete na airĩtu rĩu koguo no kũndũ ta kũrĩa kũngĩ. Thank you. Nĩ ndĩronire twanjie na ici cia president nĩ aramũcereire kiumia kĩu kĩrahĩtũkire na ndĩrona atongoria arĩa angĩ a Nairobi makĩheana title deeds. Ta tũthererie hau makĩria ũhoro wothe nĩ kũndũ kwandandũkĩte na kwĩna mĩgũnda na gũkoragwo na farms nyingĩ na ĩrĩa specifically okĩte kũheana Kasarani ĩtagwo Embakasi Ranching nĩ ya Embakasi Ranching Company. Koguo no igwa rĩtwa Embakasi no ndũkone tarĩ Embakasi nĩ kambuni ĩtagwo Embakasi nĩ kambuni ĩtagwo Embakasi Ranching Company na ĩkoragwo yambĩtie Rwai gũkoragwo na broko igĩrĩ 105 na 136 na Rwai ta ward ya Rwai ĩkoragwo na mĩgũnda ĩtatũ wa Embakasi Ranching ĩkoragwo na mĩgũnda ĩna wa Embakasi Ranching na party ĩmwe ĩtagwo gĩa Thieko no cio ngĩ nĩ wa Ng'ũndũ Farmers na ũcio ũngĩ wĩtagwo Dramville. Koguo broko icio ciothe at least nĩ tũrahopu tũgĩthiathia taitũ ciothe nĩ gũkorwo cihingũrĩirwo na nĩ gũkorwo irĩkĩte na to kũu peke yake
na kiria gitumaga andu matikage taito utegutara maybe kuria gukoragwo na maundu matiganite ta mwena wa Njiro na mau nitweririe andu tuguthi na mbere kugerera land adjudication andu matwikia guteithio tondu thirikari netwikaga ya promote housing na ni agenda iria ya thirikari no iho ya big 4 koguo andu kuma kuria Mairisaba gwitaga kwa Moven guka Kayore Junction guka gwitaga gwa Kirima guthie kuria kwa Muhindi gwitagwo Coka mutikana kome mwina wasiwasi na mungienda itura riagire na rithakare thurai mutongoria hingo ciothe atari na interest kana atarenda gutinirio gacunje kana atarenda kuoya kana kuhuma indo cia andu tondu siasa niwe tumaga itura rigie na thayo taru ona ku mwena wa Rwai ndrakena no korwo tutie percentage iria nene ya tutithiete muno ya kuheana taito at least taito ni hingurire na nguhope at least kamwira August kende kinyite na 70% na no nyende kwira mundu rathikiriria okwo taito yaku ina thina iyo ndi kuma tondu gutire hindi ati tondu taito ni iraheanwo koguo ndugakome wina wasiwasi ati tondu taito president ni ahingurira ati ru taito yaku hihi ni thire na ngungo asa iria njega nicio ciramba kuheanwo iria ciina thina tondu gutire hindi mugunda umwe ungikorwo na ndweri kugerera dispute mechanism iria cigutwika cia guthondekwo ni thirikari kana iria ikoragwo ho at least ni turi hota kumenya no mwene mugunda na to itura ria Rwai ungirora mwena wa guhu Kasarani mwena wa rugongo ni gukoragwo no igua kwi maritwa ngurani uiguaga umagara mwihike nyonia giakwa ciiko na kuguothe directors ene migunda maginyitana na plot owners na nituteithagiriria ni ukoraga at least mwananchi ndena thinika uthi kwa taito tondu taito ino turaheo ni munene wa bururi ina ngurani iriku ina ngurani tondu ni atwikite wa kweheria marihi maria maybe carbon ithiaga kuhuthira mbeca nyingi kuria kwa Survey of Kenya ugathie kuria kwa Kanjo kuria kwa NMS igatwika ya kweherio kiria ndikarihe rates icio cigatwika waived arafu ugacoka ugathie kwa lands kwa Ministry of Lands igatwika ya kwehererio stamp duty na marihi mau mothe taru mwena wa Rwai ungitara marihi mau mothe maria munene wa bururi atwehereirie ni makirite 2 billion na migunda muigana nginya wa value ya migunda iria munene wa bururi atuhete ni meingi muno na njiraga andu atiriri aikorwo tari na wa kugari kana wa gwikari tia gufinga utongoria uyu rathi na mbere tondu nawe no ugakorwo ho koguo nie kuringana maundu maria thirikari no ya Jubilee ejikire kugerera munene wa bururi na ni njugaga ona arita ya mweri kenda wakoraga ni ndiratinda ngiuga munene wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ndiramenya maundu maria agarura Kasarani maundu megie siwa ni atwikite wa gutuhe siwa ya 4 billion na ni irakwo ni turikitie main trunk system koguo na ndore mareka campaign no wega tumenye siwa ni yaheanirwo otene na base ya ndore mathondekaga siwa makoragwo ha Kasarani metagwo Janzi and hydropower na maundu mangi maingi megie uthiwa na mbere na ni turahopu o tugithiaga na mbere itura ni ligutwika ria gukura thegio okay tiga siwa hari undu ngehi project inge ciotete guka itura riri no ni kugwetete iyo ya taitu ni wa mitaririo ga mucimiwa ni wagweta horo wa thibitari wagwa ni thibitari igire na riu no ya siwa hi hari undu nge murera hira kwanya ora ingiuga maundu maria tuge twambiriirie twaingira uguo kana ndaingira uguo ni maundu megie bara na Kasarani ni atwikite ya gutiganirio na njira nene na ni hoyaga Ngai hingo ciothe ni kuhe uhoti ngahota guthie na tukona farasi ganona ona rimwe ni ukoraga maybe fara iria andu marenda cithondekwo ni marenda cithondekwo narua no itingihotekeka ona taru hindi ithurano tha ici kwi fara imwe irathondekwo kaigwa mundu akuria uretagirira nginya muthenya wa muico asa thirikari ikoragwo iri continuous kana thirikari ne thiaga na mbere undu wigie fara tondu twambiririe guthondeka fara iria cia mbere biu twambiririe itura ria Gomba estate Gomba mwena wa mbere wa kianda niguo tathondeketwo na niturahopu Ngai atuhe kanya kau kangi Gomba ora ramita iria twekirite mwena wa mbere wa kuthoni guthondekwo target yakwa ni fara yothe ihutitie main road ciakwa ni igire ni Kasarani Mwiki road area tene ya handagwo marigo na ni njokagia Ngai ngatho tondu ni aheire uge ngitweka wa kumiruta gwa Kanjo ungiririkana hindi ya Kidero
governor nĩ yatuĩkaga ya gũthondekwo nĩ county. No rĩu bara ĩyo ngĩrora atĩrĩrĩ, harĩa ingĩhota gwĩkinyĩra rĩ na ĩthondekwo rĩ nĩ atĩa, na twatĩkire ta mwaka mũgima na rĩu bara ĩyo no korwo ndĩrĩkĩte biũ na nĩ hinya ũkorwo wone kana kwĩna marima kuma othe we kuma harĩa Njirũ gũka Kasarani. Rĩu moko-inĩ ma tondũ wagwa nĩ yaumire gwaka moko-inĩ ma Kenya Urban Roads Authority kana metagwo KURA. Na nĩ ikoragwo na bara icio cia KURA rĩ nĩ ikoragwo under the repair and maintenance, the routine repair and maintenance ĩrĩa ya kawaida. Na harĩa hatigarĩte nĩ kuma harĩa Maji Mazuri othe we gũka Kasarani harĩa ha borithi kana harĩa Thika Road ĩkĩrwo drainage na ĩkĩrwo walkway. Ona ta handũ ngari itindaga ikĩgwa harĩa hakoragwo na hetagwo stima, harĩa hakoragwo na nyamũ ya thitima nene. Nyamũ ya thitima ikoragwo gatagatĩ wa bara na thitima ĩyo nĩ iria cihete bũrũri thitima nĩ iria nene. Koguo nĩ tũrathiĩ tũkĩaragia na andũ a Stadia na matuĩke bara ĩyo ĩtuĩke maybe hekĩrwo roundabout, na ti kaũndũ kanini tondũ Stadia nĩ international na ndũngĩthiĩ atĩ wambĩtie gwaka bara kũu. Ngugaga ũhoro ũrĩa target yakwa nĩ bara yothe ĩhutĩtie main road. Ndakora ndĩna bara igĩrĩ, ndĩna bara ya Kasarani Mwiki Road na Kagundo Road, tondũ gwakwa kwambĩrĩirie harĩa Saika kana harĩa kĩrĩa Kagundo Road, onokorwo Kasarani ikinyĩte harĩa Dandora harĩa reri-inĩ kumĩra Moremu. Target yakwa nĩ bara yothe hutĩtie main road ĩtuĩke ya gũthondekwo. Tarĩu kũrĩ bara iria na no ndĩcigwĩte iria tũtuĩkĩte wa gũcithondeka cia kumĩria andũ gũthimĩria iria ciĩkĩrĩtwo rami na kwĩna iria tũra project ciĩkĩrwo rami, na tondũ rami nĩyo bara na rami nĩyo gũkorwo mwĩ taũni, mũtingĩkiuga ningĩ mwĩ taũni na ũrakora maũndũ bado mũrĩ thutha. Kuma harĩa Kasarani borithi nĩ ĩrĩa ya Isipe nĩ yathũkĩte, nĩ twamĩkire sure nĩ repairagwo ũrĩa kwagĩrĩire yumĩre mwena wa Sports View na tũkĩnyitithania na ĩngĩ ĩtagwo estate ĩngĩ ĩtagwo Cedar Groove. Ũgĩthiĩ na bara ĩyo hengĩ tũrathondekire ĩtũrĩte ĩtarĩ njega ĩtagwo Power Star, tũramĩkĩra rami na he project maybe ona ndauma haha nĩho ngũthiĩ kũhingũra kana maybe wiki ĩno tũrahopu at least nĩ gũthondekwo na ti atĩ nĩ ũndũ wa siasa, mbeca ciayo ciĩho tondũ bara ĩthondekagwo tondũ mbeca ciĩkuo na tondũ kũgerera kĩama kĩa Jubilee na mũnene wa bũrũri kũrĩa bunge nĩ ndatuirwo vice chair wa transport na budget, koguo nĩ hotaga kũrũmĩrĩria maũndũ makwa ma Kasarani. Ngĩthiĩ na mbere na kũgweta bara icio hau Power Star tũgĩthondeka na ngũgwetaga bara gothe kaingĩrĩte mwena wa ũrĩo na wa ũmotho. Tũgĩthondeka kangĩ getagwo kũhura kanua, tũgĩthiĩ tũgĩthondeka karĩa getagwo ka Equity Season, twĩkaumĩria mwena wa Season, na ũngĩrora bara ya Season ĩrĩa yumĩrĩte Castamere Thika Road. Na ũndũ ũrĩa wa mbere ndaroraga Kasarani ũngĩaingĩrire Mwiki gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũũrĩra kana kumĩra mwena o wothe. No nĩ tũhotete at least Kasarani no umĩre na mĩena ta ĩtano na nĩ ngũmĩgweta tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria. No ume Mwiki ũthiĩ Gĩthore ũtegũcoka super highway? He bara ĩrĩa major na no tuge nĩyo yarĩ mega project yakwa still through KURA na andũ na yumĩte haha he estate ĩtagwo Gĩtuamba kũndũ gwĩtagwo Ciĩko na Redswell. Ona tene andũ nĩ marutaga jokes makahũra andũ mbica maiyũire rũkũngũ atĩ maumĩte Redswell. Otha icio ũngĩthiĩ Redswell nĩ ũkora nĩ kũndũ gũthaka mũno na bara ĩyo yumĩte ĩnyitithanĩtie target yakwa yarĩ tũnyitithanie Kasarani na Outer Ring, no rĩu harĩa tũmĩrutĩire nĩ handũ hetagwo Lakisama, no nĩ through Lakisama nĩ tũkũhota kuona more direct routes. Bara ĩyo yũkĩte ĩgoka Redswell, ĩgoka Maji Mazuri, ĩkegonyera harĩa garage, ĩkambatĩra mwena wĩtagwo wa Hunters, ĩgathiĩ kanyitana na bara ĩngĩ icio ngũgwetaga iria ciothe tũthondekete ĩtagwo Mount Lavena harĩa St Francis Community Hospital, na bara ĩyo ĩthiĩte straight nginya Gĩthũrai 45. Koguo mũndũ e Kasarani Mwiki nĩ ũkũhota kumĩrĩra Gĩthũrai 45, nĩ ũkũhota kumĩrĩra Lakisama, na hengĩ twathondekire bara harĩa Sitam kũndũ gwĩtagwo gũikũrũkĩra kũndũ gwĩtagwo Mũirigo kũrĩa Clay City kĩanda yakuo atĩ no umĩrĩre Kasarani ona ingĩrĩra season wa kumĩra Castamere ũikũrũke kũndũ gwĩtagwo Sitam kana harĩ kanitha wĩtagwo Sitam nĩ ũkũhota kumĩrĩra wĩkore nĩ wahutia Thika Road. Na ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria bara iria tũthondekete main na iria tũtigĩtie tarĩu hau he iria tũtigĩtie ĩtagwo ya gũthiĩ kwa DO harĩ office ĩrĩa twathondekire njega ya DC, na ngwĩhoka Kenya ng'ima gũtirĩ office thaka ta ya DC. Na nĩkĩ office ya DC ngĩmĩtetere thaka rĩ tondũ mũndũ wothe ũroya gĩbandĩ, mũndũ wothe ũrenda ũteithio wa thirikari na maũndũ mothe matũnyitithanagia hamwe ũmakoraga kwa administration. Nĩguo
na ndaririkana hende ndari na hau ndonire borithi ya Kasarani riu ne njiriga ina ruthingo rwega muno ndakorire makirekereria kuiriga no itana turahe tukagera gukona ka borithi nginya mari kuria thiini hau nĩ ma na nĩ koragwo na police quarters nĩ ũgũkora andũ makĩanĩka nguo icio nĩcio project citũ iria cirarĩ cia thutha-inĩ na tũrahotire kũiriga Kasarani police station na nĩ mũgũnda mũnene na ũngĩmĩrora nĩ kũndũ rĩu decent na tũrahota kũiriga Kasarani primary na tũrahota kũiriga Murema primary na he thukuru ingĩ ĩtagwo Rwai primary na Rwai girls ciothe nĩ tuĩkĩte cia kũirigwo nĩguo tatwĩra atĩrĩrĩ tondũ rĩu ũrĩ vice chair kũrĩa kwa committee ya transport cost ya gwĩkĩra rami ĩko ihana atĩa cost ya gwĩkĩra rami nĩ dipendaga nĩ bara kiwango kĩrĩkũ tondũ nĩ ũgũkora ta rĩu nĩ kũrĩ rami ya expressway nĩ kũrĩ rami ya Thika road nĩ kũrĩ rami ya bypass kũringana na ũritũ wa ngari iria ireka atĩ iratuĩka wa kũhũthĩka but basically ta rĩu bara iria tũthondekaga gwitũ ta rĩu ta ĩyo yathondekirwo ya kuma Red Soil gũthiĩ Gĩthũrai nĩ bara quality na ndingĩhota kuga haha atĩ ngwĩre mathondekaga na milioni 10 mathondekaga na milioni 20 mathondekaga na milioni 30 but ũkoraga it is manageable within mbeca iria tũkoragwo tũhetwo nĩ thirikari gwituĩke cia gũthondekwo thengio ngwenda tũmenye nĩ together rĩrĩ tũkĩcokia atĩ gwitũ gũtirĩ rami rĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ rami gwĩkĩra rĩ cost ya rami maybe per kilometer nĩ between 20 million and 30 million bara ya standard ya estate na ũngĩtara ta rĩu kilomita iria tũtuĩkĩte akũheo nĩ thirikari na nĩ ndikũrĩkĩtie hau hegie bara tondũ ta rĩu tũraragia na andũ angĩ amwe na athuri angĩ na atumia marauga Gakuya nĩ ũtuĩkĩte wa gũthondeka bara no twende oguo ũtuĩkĩte wa gũciambĩrĩria rũgongo ũgĩikũrũka Ngai akũhe kanya hingo ĩngĩ make sure nĩ wambĩrĩria kũrĩa mwena wa Kamuru na Rwai na kũu guothe na nĩkĩ bara itũra rĩa Rwai nĩ rĩo inene mũno na nĩrĩo ngoragwo nyumĩte na itũra rĩu bara ciakuo 90% ũtegũtara bara ĩrĩa tu ĩmwe harĩa ha sewage na hagũthi ha DC ciothe ciarĩ grade ya thĩ ũndũ ũrĩa mũnene twĩkĩte na no nyende mũikari wothe wa Rwai athikĩrĩrie nĩ tũtuĩkĩte akwa upgrade bara ĩyo tũkamĩruta ruro tũkamĩkĩra kura na upgradeaga bara atĩa bara ĩyo upgradeagwo na kwamba kũrĩmwo ĩkagradewo na ĩgekĩrwo maramu ĩtagwo grading and graveling na yatuĩka ya kũgradewo ta rĩu Kamuru nĩ tũmĩkĩte sure all the way kuma harĩa Joska ũkĩrũga rũĩ kuma he handũ hetagwo reflector Kamuru farmers wambate Oasis ũthiĩ handũ hetagwo he bara ĩgiaga andũ mũno na nĩ ndĩrahope Ngai ahe kanya nĩ tũgũtuĩka kũmeheria gwa kanjũ ĩtagwo ya polytechnic na andũ nĩ mamĩũragĩria ciũria hingo ciothe na he bara ĩngĩ twatuĩkire wa gũthondeka onokorwo nĩ tũrahope mbeca ciao tondũ ciĩ budget-inĩ na 22-23 ĩtagwo ya Kingoris twamĩharĩrĩirie na ĩtigarĩte tu o gwĩkĩrwo the layer kana gwĩkĩrwo rami nĩwe thiĩte thibitarĩ wengĩ ndakwĩra ndaheirwo nĩ mũnene wa bũrũri bara icio ndĩrauga twa upgrade hau ngũkinyĩte Oasis wambate handũ hetagwo Vina hau Kingoris ũthiĩ Sir Henry Kanisani Acacia Makongeni na block 10 ũtenakinya block 10 he handũ hetagwo highway Manyata bara ĩyo gũtirĩ ona ĩmwe ĩtarĩ na ĩngĩ ĩtagwo harĩa 26 na Athirinki nĩ bara yagĩrĩire gũkũruta Freetown ĩkumĩrĩrie Athi primary kana ĩkumĩrĩrie Ng'ũndũ estate na bara icio ciothe nĩ tũtuĩkĩte agũci upgrade rĩu at least ona ingĩthi gwa kura kana ndathi gwa kura nĩ ciĩtĩkĩrĩtwo na igacorerwo na igacorwo na ciĩ na mbia na mbia nĩ gwĩka atĩa mbia nĩ kũrũgama hau make sure bara ĩyo nĩ yekĩrwo mbeca na ĩ budget-inĩ na nĩ gũtuĩka ya gũthondekwo bara icio nĩ cituĩkĩte cia kuma gwĩkera that is Kenya Rural Roads Authority na rĩu kura gũtirĩ hĩndĩ ngĩnjĩra atĩ kũu nĩ ruro kana kũu nĩ macagi-inĩ koguo anytime Ngai atũhe chance na ndĩracokeria thirikari ngatho ona kwĩna mathĩna ma mbeca na maũndũ maya ma covid wakora nĩ kũracaba Kasarani no njuge nĩ twatuĩkaga ku attract billion almost 20 in terms of development tondũ ta rĩu ta siwa ĩyo na andũ nĩ matindaga makĩũria ũhoro wa siwa ta rĩu andũ manjĩraga make sure siwa nĩ yoka gwitũ siwa nĩguo ĩthondekwo ti atĩ nĩ harĩa ũrona itinga rĩkĩrĩma hakunja aca siwa nĩ mũberethi ũrĩa mũnene ũthiĩte Rwai siwa plant ĩrĩa ya Rwai ĩkoragwo kũrĩa kĩanda ĩrĩa ĩratuĩka ku expandwo nĩ ĩrongererwo ports ingĩ ũngĩrora he mũberethi umĩte harĩa Rwai wambatĩire kĩanda kũrĩa Infinity
na nĩ ũratuĩkirwo wa kuumĩrĩra haha maternity kana haha St Francis, na mwena wa Rwai he mũberethi ũngĩ wambĩrĩirie haha bypass haha magomanĩro-inĩ ma Kagundo Road na wambatĩte all the way kũrĩa El Shaddai. Ũcio nĩ wa kũnyita andũ a hũgũrũrũ ya mwena wa Mũhũri Mũciri na mwena ũyũ ũng'etheire mwena wa gũthiĩ mwena ũyũ wa Kasarani tagwo map 9 na map 7 na mwena wa Rwai main road hesi watwirega gwikira main trunk area nene ni aumire haha junction ya Kagundo Road Eastern Bypass ikambata igathie o haria Rwai Primary na igathie igaikuruka guthie handu hetagwo Deliverance kana haria muthigitini nayo itwike ya kwigonyethie Rwai na basically ungirora taru maundu maria mabara tuhetwo taru he bara tugiaga muno no ngithie Rwai ni ukora jamu itarathira ukarigwa atiriri atongoria aitu twathurire ri niki kiratuma matiratwiciria gukwamura jamu he bara turutite haria Kagundo Road haria highway kana hetagwo Acacia kana Shell na ira under construction itha ici na ni bara nditu yo kuragia ni mbeca cigana ni bara njega na hau ni haburandaga muno bara yo thaici tumikinyitie sewage na yagirire kuma hau sewage kugerera Gituamba Primary igerere St Joseph kana St Charles Rwanga yumirire bypass utena umira Nairobi River handu hetagwo hawa Kiarie na bara yo ni about 5 kilometers ni gutuika ya kuhingura ate umete Kamururi na ndwe no ndurathi gwika Rwai no hote kuingirira hau uthi Thika na he kindu kinene turaheirwo ni thirikari na ni kavete percentage nene ya constituency yakwa na ni kugarura ginya economy itagwo dual line ya Eastern Bypass ri ni gutuika ya gucenjia itura ria Rwai tondu at least a bigger area ya Rwai ni gutuika ya ukava ni bara yo na no njuge tungithi na mbere na maundu ta mau tondu Kasarani yaga gukura niki Kasarani ejeraga andu maybe onako ndineka maundu maingire onako ndinarikia ri kana ndikite uria kwagiriire maybe kuringana na mundu wothe ri Kasarani ti ya riu kuma 1963 tuturite na mbunge na ndikwari horo wa 1963 uikaikuruke na uke maybe kuma 92 haria hi andu magikiririkana 97 na taru itura ria Mwiki no heane example ngiwa itura ria Mwiki gutiari ginya centimeter one imwe ya rami kana ya kabro na thaici no ni ndiraraha mwathani ngiuga atiriri itura ria Mwiki in totality digetie kilomita 18 niguo rike koguo ni tukavite almost 70% ya gwaka itura na guthiaga atia mutongoria angikorwo ena maono na ndena maundu mau maybe andu makoragwo namo magutuma andu macoke na thutha tondu njiraga andu atiriri mutongoria ni maendeleo tondu urihaga igoti o kiroko ugathie ukanengera thirikari niguo kuhe maendeleo no ukoraga ngurikia na giki maybe ngitiriha hau kugite ukoraga maybe siasa ira cia thiko ici taru ingienda maybe nyane kwa wiki nyima guku kwanyu no kwaria kiundu kiuru haha twi nawe no riu ri ni tukoragwo na breki tukakorora popularity kana ukorwo wi famous ukarora ni kuri rucio na andu aria maguthurire niguo by the way na we mheshimiwa Masi Wanjiko wa Gakuya we nduri inegene uruta wira waku uhoreire ona taru ndia kuruta wira-ini nigetha witikire guka gumacokeria ciuria no ni he undu wa makia ati Kasarani guitireirwo 20 billion shillings yes ne Uhuru ne President Uhuru yes niki kakumwenda oguo niki nywe ti ate ni kufavor kana ni kwendwo na ndanauga haha mutongoria niguo arehe development ta bara icio ndari uhoro wacio bara icio taru ungenda kugia bara ri ta wi mutongoria ri na nikio njiraga andu mubunge athiete rita ria mbere ndahuanaine na mubunge athiete ihinda ria keri na taru kuria gwitu turauga cabaci turugite mwena umwe tugarure mwena uyu ungi hakwo maguta ituike ya kuhia mutongoria kuringana na development iria ungienda ciuke gwaku ri ni ukamake sure igena cia department cia thirikari kana agency cia thirikari ri taru okorwo ni bara ri andu gukorwo na bara muthemba muingi ona igwa ngiuga kera ri ruro ri no mathondekaga bara onao ugakora taru bara nyingi ona teo ndiragwete ya King'ori cirenda gwikirwo rami iyo tuthondekeirwo ni ruro na ugakora kwina bara cia urban ugakora kwina bara cia roads board na bara icio citiukaga raithi tondu korwo ciukaga raithi ri Kasarani kuma miaka yothe ndagweta ri ona taru ta hindi ya his excellency Mwai Kibaki na niguo gwakire na maundu maingi ri Kasarani no ingia thondekirwo okorwo ni maundu ma siwa ri iyo ni kuhit once tondu siwa
ndikiragwo hingo ciothe taru development ire thondeketwo the infrastructure development ya siwa ni kindu gigutura miaka na miaka na ungia kumitia yothe ri gutire hindi itura riaku ringikura tondu gutire hindi ingitia siwa ya Kasarani dige ya Rwai dige ya Njiro dige ya Mwiki na Clay City yothe ni undu mwe na taru te ndakwira ni only 4 billion taru fare ya kumara kisama guka Githurai ni fara ya bilioni imwe taru ngitara taru ginya taru ta fara ici taru he fara iria stena rika guthondekwo iria ndigitie na ciena mbeca na ndauga ciena mbeca ni atia budget ine ni njikirire ni 98 kilometers 98 kilometers hizo cia thondekwo kuringana projection iria twinacio ugukora Kasarani yothe taru othe we kuma Rwai guthie reflector the 2 kilometers ya kuingiria andu thiini kamwira maybe tupambanite na hali yetu ya guku thiini at least area nene ingiamba gwikirwo ira irakurehera fara-ini ri ni fara about 12 fara icio 2 kilometers ni kilometer 24 na ndiragweta maundu ma mothe ketanga komwe rike tari ure he mundu urenda kurutwo kuma Kingoris athie Ng'undu he mundu ungi urenda kurutwo Sir Henry aingire thiini he mundu ungi we kanisani ungi we air reflector ungi highway Manyata ungi Acacia acio othe ndungiuga ati wake stretch imwe tondu stretch imwe ri no ukiingirire kuu thiini wo ume kuria Ng'undu ri ukihutie hugururu cia kiandai ukiumire sewage na fare yo ni waste ndiguguteithia ona ungirora tari uta Kasarani mwena wa rugongo ri faraida tuthondekete ri ni ukukora Power Star ni fara nini haria Cedar Grove ni fara nini haria kuhura kanua guikuruka mwena taru wa Mwiki ugakora ACK ni twathondeka Kathoreki ni athondekirwo Deliverance na rimwe andu ni moragia atiriri kai mwena turami tunuthu taru kuri hindi ndekira thirikari tiraithi kuona rami na maybe ongikoni raithi maybe no kirore itura ria kwanyu kirore kana maybe gukoragwo na rami ta icio no ndikoragwo iri raithi uguo taru kuri hindi twekiraga rami haha Hunters na fareo ni ndamekire sure ni ekirwa da routine and maintenance ya repair and maintenance yayo twekiraga rami haha Hunters ne street igirite thiini no main road haha ino ya Kasarani Mwikire yari ona marima andu makoria atiriri kai mutumia atari mubango arekira rami guku thiini na haha nja asa fareo egurani na gutire hindi fara A igitwika fara B na ndingitwika fara C koguo ri gutire hindi mbeca cia fara ino cingirutwo citwaro fara ingi haya thengi muno mushima wa ciria twaikiria nigetha ureherwo tumahe na wario muno kwa ihinda iraya na hakimari wa gathirwa ni arakinjira ngikugeithie rucine na agocokeria ngatho ni wira ucio ugihotete kurutira andu akwanyu Kasarani constituency ndeciria he bica tukuona cia maundu maria ukihotete kuhurana namo no hari undu umwe twacokereria ngwenda wari uhoro waguo ona imwe cia bica nicio icio mwiroreri uragiciona cia wira uria urutitwo ti kugathiriria ni wira uria urutitwo kuria Kasarani twacokereria mucimwa ni ngwenda wari uhoro wa githomo tondu ni he maundu werire andu a Kasarani uhoro wigie cukuru uhoro wigie githomo kiao ni tukwenda kumenya haria gikinyete tukwamba gwikiria thini wa studio tuna mweshimiwa Mase Wajiko wa Gakuya wa guthurwo kuria Kasarani na kiama kia Jubilee na nawe tu mutumia uria wathurirwo guku Nairobi na ndari tukutuku ni mwihorereri ni mukindiriku ndukamwigua kuria gwa guturendi na no urarugama ni rugamite na kiama kia Jubilee na Ngai atuhotithie tutwike aguthie na mbere na Jubilee mwe azimio tu azimio na umoja lero ni lero yes kwa baba na mama na mama yes kuni kwa kwega maracerete gwituira na turacokeria Ngai ngatho tondu wiki no Kasarani Mwiki na Rwai ni twacererwo ni outgoing president na incoming president okay haya kiatugeikiria mweshimiwa no he undu nita itangekate no ndo wa kiria no we no uge incoming president